Mwiroreri wa Kikuyu Vibes gĩa kũnyita ũgeni ngetwo Karenjo wa Mbũgũ na mũthenya wa ũmũthĩ twĩna our Moya David thĩinĩ wa Ũgĩkũyũ nyarari thaka haha twĩna cũcũ Madiaba. Karibu sana. Asante sana. Yes, mũndũ wĩtagwo Mary Muturi. Muturi ũguo nĩguo andũ makũĩ kũrĩa TikTok. Na mbere ndaya rĩ ĩno video ta wĩrore video ĩrĩa akoragwo agĩ surprise andũ kũrĩa ng'enda-inĩ. Ĩni no make sure no enjoy. Wapi nduru? Wanakanunga eh. Iko kitu. Ndoraga mũtumia ũrĩa waciarire mami, ngaigua ngoro ĩno ĩkĩmwenda, ngaigua gũthũthũya. Niĩ ndathiaga gwa cũcũ nĩũkũmũcerera, ĩ ndakinya ngerwo gacũcũ taikara haha. Cũcũ agacoka na nyũmba kandutĩra ita, ngarĩthĩa njamba nini magego ndĩnamo. Ngĩthiĩ kũnina nganeo kĩiyũri gĩa cũrũ, ĩ ngaigua mwĩrĩ woka wega ngomota mbũmbũĩ. Mimi ũrĩa waciarire mami. Ngaigua ngoro ĩno ĩkĩmwenda, ngaigua Ngaigua. gũthũthũya. Nĩ ndathiaga gũcere- Nĩũkũmũcerera ĩ. Akauga atĩa? Gakinya ngerwo gacũcũ Cũ- taikara. ikara ha. Cũcũ Agacoka. agacoka na thutha. Aya. Tũthiĩ. Mwĩroreri wa Kikuyu Vibes nĩ wakiona nyarari haha akoretwo agĩkĩra smiles thĩinĩ wa andũ gũ surprise. Hmm? Na nĩ ũreka wega nĩ tondũ no akĩona cũcũ nake nĩ arũthĩa. Ah, gũrũthĩa kũrũthĩa. Tũkũnyite ũgeni gũkũ wa Cũcũ. Kikuyu Vibes. Thank Ona you. andũ matirĩ marakũ. Ĩtagwo Yes, Mary ah. Muturi 25. No akĩona gacũcũ kena swag. Kaĩ ũngĩthaka, Ai. kaĩ ũngĩcheza. Kora agĩcheza. Karibu sana gũkũ Kikuyu Vibes. Thank you Ndenda mũno. ũgeithie mwĩroreri wa Kikuyu Vibes ũmwĩre wĩtagwo atĩa Ĩĩ. na nĩkĩĩ gĩtũmĩte tũkorwo twĩ haha. Karibu sana. Ah, njĩtagwo Mary Muturi 25 kũrĩa Yes. mwena wa TikTok na ũngĩenda nyenja-inĩ ici ingĩ cia platforms cia YouTube, Facebook, ndĩkuo guothe Mary Muturi 25 TikTok, Mary Muturi 25 Facebook na Mary DK 254 YouTube. Nĩ mwakĩigua rĩu at least mũramenya no nĩ mwona video nĩ mwakĩigua platform ciake ũrĩa etagwo ciothe. Kĩndũ kĩa mbere gũkũ andũ marauga we nĩwe Moya David thĩinĩ wa Ũgĩkũyũ. Ĩĩ nĩ niĩ. Yeah. Nĩ niĩ ndĩra We nĩwe ũrarĩa thaa ici. aciari nĩ niĩ ndĩrameka atĩ ũũ. Yeah. Yeah. Energy nayo ũrutaga kũ? Ah, ndarĩa ka glucose nĩ ũguo. Wakĩigua thiri Ndĩroka ũndũ ũngĩ. thiri nĩ ka glucose. Ĩ ka glucose. Ti. Tũkarũthĩa kũrũthĩa. Hatirĩ ũndũ ũngĩ. Rĩu tũgĩthiĩ na mbere rĩ, wa mbere nĩ waruta wĩra mwega mũno. Yo nĩ wĩkĩrĩte by the way, mwĩrori tanyandĩkĩra hau ũnjĩre tabasamu na Gĩkũyũ ĩtagwo atĩa? Nĩ ũkorwo ũkĩmenya smile na Gĩkũyũ ĩtagwo atĩa? Hau ndiũĩ. Nduga it's all about vibe. Ah. Nĩ vibes, Nĩ ah. vibe no nginya No nginya. So tabasamu nĩ wĩkĩraga tabasamu no kũrĩ andũ akũrũ Me. tondũ reke ngwĩre ndorete platform ĩrĩa ũkore andũ aingĩ ũra surprise nĩ aciari. Aciari. How does it feel? I feel so good. Ngai njiguaga njiganĩire. Yani nona ũndũ wendete. Yes. Gũtirĩ ũndũ mwega tondũ wendete. Aha. Arabu ũgakorwo ũreka ũrakenia aciari. Yeah. Tondũ gũtirĩ mũndũ gũtirĩ kĩndũ kĩega ta gũkenia mũciari. Yes. Nĩguo? Yeah. Mũciari nĩwe tugaga nĩ Ngai ya kerĩ. Ĩĩ nĩ ma. Ũguo no nginya mũciari tũmũkenie. To ũndũ wanyu, no nginya tũkenie aciari. Yeah. Na nĩkĩo ndĩ haha nĩ ũndũ wanyu. Ah, nice. Ah. No akĩigua na by the way ũngĩenda kũmũ book gũkorwo tũgĩkwĩra ũrĩa ũkũmũnyitithia tondũ reke ngwĩre she is doing an amazing job. Twambĩrĩrie kĩhumo kĩa ũndũ ũyũ rĩ wambĩrĩirie ha and where was the inspiration? Ah, kĩhumo kĩa ũndũ ũyũ ndambĩrĩirie na cũcũ witũ video ĩngĩ hau ndĩroya tũkũ ndĩkũmekĩrĩra video Ĩĩ. video ndĩroya tũkũ ngoya igũrũ Yeah. ndekire ũguo ĩ Yes. ngĩhũra nguo ici ici nĩ cia cũcũ Uh, ngoja nguo ici nĩ cia- tũtanathiĩ hanene nguo ici nguo ici nĩ cia cũcũ witũ koguo supporter number one nĩ cũcũ nĩ cũcũ ũhoro andũ ũyũ kĩambe nĩ cũcũ. ũmũgeithie hau ũkĩmwĩre thengio cũcũ nĩ wanja wa wanja kũrĩa Nyĩrĩ mwena wa Mũkũrwe-inĩ Yes. nĩ ndakũgeithia cũcũ we nĩwe mwene ũhoro ũyũ Haiya. nguo ĩno ngĩhũra Ehe. ngĩciga hau gĩtĩ-inĩ Ehe. cũcũ arĩ hau nja Ĩ? Ngĩthiĩ ngiuga ũmũthĩ no nginya ngenie cũcũ. Kawaida ya ũrĩa mũndũ arĩ gĩcagi ekaga gwĩkĩra tũindo. Ĩni, ngĩkĩra nguo cia cũcũ, Yes. ngĩkiuma nja, ngĩrũthũngũtha, ngĩrũina, ngĩoya ngũ ngĩikia thĩ, ngĩkĩrũina. Ehe. Kuma hau na hau video ĩgĩthiĩ gũthiĩ. Oh, thaa ici rĩ, Ngĩkĩra- koguo kiuga nĩ gũkenia cũcũ rĩ, Ĩĩ. wĩna iyo videographer wamwĩra kaa chonjo. Kara hau ũguo. Ehe. Twekĩra TikTok. Ngĩgĩkĩra video thiĩ. Rĩrĩmbũka. Video ĩgĩgĩthiĩ. Kasonge, kasonge. Andũ makĩenda kuma hau ngĩambia wĩra. Na koguo reke ndĩmwĩre, tuguaga gũtirĩ mũndũ ũtangĩkorwo arĩ inspiration kana gũtirĩ ũtangĩkorwo arĩ mwambĩrĩrio waku wa kĩndũ kĩega. Nĩguo ũrĩa cũcũ ekire mũirĩtu ũrĩ haha. Ma. Na koguo cũcũ ũrĩ mwena wa wa mũkũrũ-inĩ, tũgũcokeria ngatho nĩ amu tiga nĩwe Tigĩrĩra. nguo hatirĩ. Ndigire nguo ici. Nĩkuona gatambaya kau. Gaka nginya nderirwo, we nderirwo atĩrĩ. Kaĩ wakuire karendi. Karĩ ga favorite. Na nĩ ka favorite ga cũcũ. Nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio cũcũ nĩ ngũikĩria hakiri. Ah, ĩ no nginya ndagagĩcokegerio kanyamũ. Nginya ũcokerio ngatho. So Jenny rĩ, wambĩrĩirie rĩ, how long have you been it now? Ndambĩrĩirie, reke njuge video ya mbere ndekĩrire dec this year. 2023. This year dec. Yes. Ndekĩrire 31st ka date 1. Oh, date 1 mwe Mweri wa January. January. Yes. Aha. Reception kũrĩa TikTok andũ magĩkena ĩgĩcĩo. Andũ magĩkĩenda. Yes. Ngiuma hau ngĩthiĩ ngiuga rĩu ngũkenia mũrata wa cũcũ. Ah, nice. Ngĩthiĩ kwĩ mũrata ngĩmũinĩra, andũ magĩkĩenda. Kuma hau ngĩthiĩ na mbere na gwĩka ũguo. Na rĩu nĩwe ũkinyĩte haha. Na rĩu nĩ niĩ ũyũ. Nĩwe wĩ gũkũ Kikuyu Vibes. Ah, ndĩ gũkũ Kikuyu Vibes. Ndĩrakenia aciari. Na reke ngwĩre mũrori wa Kikuyu Vibes, ũngĩkorwo ndũrona ũrĩa Mary areka, ingĩra harĩa mwena wa TikTok makĩria, ũrore ũ search kĩndũ gĩtagwo Mary Muturi 25. Na 25 nĩ mĩaka kana? Ĩhĩ, no TikTok nĩ yaheirio 25. Na nĩ wakiuga by the way, ũngĩkorwo wĩna talanda, ndũka expect atĩ no nginya ũrĩhwo nĩgetha ũ showcase. Ndigwĩciria cũcũ nĩ akũrĩhire, Cũcũ ndandĩhire. ndigwĩciria mũrata wake nĩ akũrĩhire, na ĩyo nĩyo yarĩ platform kana nĩcio nĩo makũheire mwambĩrĩrio mwega wa career yaku. Na koguo tũkamacokeria ngatho, na koguo ũngĩkorwo hau rĩ wĩna kĩndũ ũraigua tũngĩ showcase, do it for free. It pays. One day nĩ ĩkinyaga na ĩkarĩha. Na ĩkambia kũrĩha. Rĩu rĩ, wambĩrĩria kũ shoot content now it's tumweri wa kana. No wĩcirie ũthiĩte gũ shoot maita ta maigana ũguo kana surprises nĩ cigana ũsurprisanĩte, na among iria nyingĩ wĩkĩte rĩ, which is the best your performance? Ha, njĩkĩte performance ta after that. Njĩkĩte performance nĩ nginyu 50. Nĩ nginyu 50. Director nĩ arorio gũkũ director, na nĩ arĩ by the way nĩ arĩ na nyarari ĩkoragwo ĩrĩ harĩa thutha wa kamera, wakĩona ũguo nyarari ĩtagwo Shiko. Ĩyo nĩyo ya kamera. Shiko wakiuga atĩ video mwĩkĩte cigana? Yes, no akĩona mekĩte over 50 videos nĩ gwĩtũma. Yes, No nginya. Nĩ ĩrĩkũ wanathiĩ tuga nĩ ĩrĩkũ nĩ o nĩ watwĩra nĩ 50. Which was your favorite na nĩ ĩrĩkũ wanathiĩ kũraihu mũno? Favorite nĩ ĩngĩ ndekĩire cũcũ ũngĩ wahataga handũ ũtumaga ciondo. Cũcũ ũcio ũrĩa aingĩrĩire video ĩyo, ngĩona athiũrũrũka ũguo angĩgĩa hinya. Akiuga nĩ mere na kuna. Nĩguo tũthiĩ tũgĩkĩina tũgĩkĩina. Ĩyo nĩyo video na nĩyo ĩwatchetwo mũno by the Nĩyo way. ĩna 1.5. Nĩyo ĩna 1.5. Mũndũ nĩ tũgũkorwo tũgĩgĩkĩrĩra hau nĩgetha ningĩ wone. Yes. Ĩyo nĩyo most watched video. Ĩyo nĩyo my favorite mũno. Ĩyo nĩyo nyendete. Ona gũtuĩka nĩ nyendete ĩyo ya cũcũ, tondũ ona ingĩthiĩ gũ perform handũ street-inĩ nĩ njiguaga aka nĩ kairĩtu karĩa kaoyaga ngũ igũrũ agaikia thĩ. Ũguo reke njuge ona ĩyo ya cũcũ rĩ, nĩ ndĩmĩendete mũno. Nĩyo andũ mamĩonire, nĩyo makwamũkĩrire nayo, nĩyo yarĩ the trademark ya No gũikia ngũ. kũringana na ũrĩa nyinĩte, yani ngainĩra atumia aya othe nyinĩire rĩ, ũcio nĩwe nyendete mũno. Ũcio ũtumaga ciondo. Nĩ ĩrĩkũ yanakorwo very emotional? Nĩ kwĩ maũndũ tuonaga behind the scenes ũgakora, which is the most emotional visit surprise waheanire ũkĩigua na ĩno nĩ yahutia biũ? Nĩ ĩngĩ ndekire Kiambu, ndathire gũ surprise mũciari, mwana wake akoragwo Saudi Arabia. Rwĩmbo rũrũ rwa Lois Kim rwa mũciari. Mũciari nĩ rũme mũciari, Ngai akũrathime. Rwĩmbo rũu nĩ rwahutirie mũno. Ngĩigua we, reke nyambie ona gaka karwĩmbo. Tondũ ũrĩa ndekire rwĩmbo rũu rĩ, ndarora aciari aya rĩ. Yani ona ũrĩa wandũmĩte rĩ, yani nĩ mũndũ werutĩire kuma ngoro-inĩ yake. Ũguo nginya ngĩ perform rĩ, ngĩigua yani rwĩmbo rũu nĩ rũrahutia mũno. Rwĩmbo rũu nĩ rũhutagia mũno. Rwĩmbo rũu rwa Lois Kim nĩ Rwĩmbo wega, nĩ rwĩmbo rwa rwĩmbo rũu gũcokeria aciari ngatho, ũgathiĩ na nĩ wega. Nĩ rwa kĩrathimo Na yani. nĩ wega by the way tũkaroraga aciari rĩrĩa twĩna hinya. Nĩguo. Tondũ nao nĩ marutire wĩra wao. Mũno. Haya, tũgĩthiĩ kĩũria kĩu kĩngĩ mũndũ ũgĩtwo Mary rĩ. Niĩ no nyende ũnjĩre atĩrĩrĩ, after wambĩrĩrie rĩ, wĩna mĩeri ĩna, challenge nĩ ĩrĩkũ ũcemanĩtie nayo? Kaĩ ndahutia? Nĩgetha andũ makorwo makĩmenya atĩrĩrĩ, despite kuona wĩna following nyingĩ ũguo rĩ, by the way ena following 67 na ĩrora ũguo mwena wa TikTok, 67K. na no ũmũfollow thĩinĩ wa kinya wa YouTube. No nyende ũnjĩre nĩ challenge ĩrĩkũ wanacemania nayo? We Yeah, ndahutia ho. He twanathi gũkenia mũciari kũndũ gwĩtagwo Karatina thoko. Ye mũciari agĩtũingatithia. Hĩ. Twĩna kĩheo oho nĩ twathiĩ kũina ũguo rĩ, nĩkĩ mũranjoya? Tũkiumĩrithio, reke ngĩgĩkwĩre kuma hĩndĩ ĩyo ndiakuire ngoro tondũ ũyũ nĩ ũndũ nyendete. Na ũcio nĩ ũmwe. Ũrenda kũnjĩra thoko ya Karatina hii kitu Ndaumirithirio na ni ihenya rĩrĩa ndĩkĩrĩ narĩo andiĩ kana nĩ anyonire. Nĩ mũgũcoka? Ah. Ona kĩũria nĩ gĩkĩ, nĩ mũgũcoka mũthiĩ mũmũ surprise? Tũcainĩ irio ũcio twacokirie oho tũkĩinĩra ũngĩ. Ĩ kĩheo rĩ? Twana irio ũcio ũngĩ. Kĩheo, ngoja rĩu, kĩheo kĩarĩ kĩaũ? Kĩheo kĩarĩ kĩa ũyũ cũcũ ũyũ. Ũyũ kũmũingatithia. Ũratũingatithia. No rĩu ndathire hau hangĩ next. Rĩu rĩ, kĩheo kĩene waheana nĩkĩ rĩu? Ndaheana kĩngĩ. Oh, wathire ũgĩetha kĩngĩ. Eni kĩa mũtumia mũnina nini. O, nĩgetha rĩu one nĩkĩ mũgwĩkaga. Eni. Nĩ egũcoka etĩkĩre mũkĩmũ surprise? Kumbe na mũtima na ũru, mũtima na ũru. Ndiga na mũtiuma na kaũru. Mũtiuma na kaũru. Mũtiuma na kaũru. Ĩ cũcũ, tũtiuma na kaũru. Tondũ nĩ ũragire rĩ, reke tũcoke nakĩo. By the way, nĩ ũrakenia atumia acio na nĩ wega, by the way, Ah, tũgekĩraga smiles. Nĩguo. Kĩũria kĩu kĩngĩ rĩ, thĩinĩ wa thabarĩ yaku ya content, itakorwo tiga rĩu acio surprises ũrathiĩ ũgakora rĩngĩ ndũramũkĩrwo ũrĩa kwagĩrĩire rĩ, nĩ thabarĩ ĩrĩkũ wanahũra ndaihu mũno gũthiĩ kũheana kĩheo? Kĩrĩnyaga. Ehe. Na nĩ wega mwĩroreri amenye aumaga o Nyaikuru. Ngathiĩ Kĩrĩnyaga. Nĩ niĩ ũcio kwa thabarĩ. Ũndũ ũngĩ, challenge abotige hena challenge ĩngĩ andũ no Mĩrehe- no Nyaikuru. Ngathi Kĩrĩnyaga. No enda kũndĩha 5,000. Aya, ona ĩyo githĩ ti fair? Fair kũ? Ah, ĩni nĩ fair, nĩ fair, nĩ fair, ĩyo nĩ fair, ĩyo nĩ ĩ fair, fair, fair ya thabarĩ. Ya thabarĩ. Ĩyo nĩ fair tu. Ĩni. Ndĩ na bamĩrĩ kũrĩa. Nĩ ndĩrenda kĩndũ kĩnini haha nĩho ndĩagĩra. Okorwo nĩ ũrenda gũ surprise rwo mũciari rĩ, ruta kĩndũ kĩega. Nĩ wega by the way mamenye atĩrĩrĩ, content nĩ wĩra. Nĩ wĩra. Ĩno nĩ art na nĩ ĩrĩhaga. Ĩni. Koguo nĩ wega tũga support njamba ici njĩthĩ ireyũkĩrĩria na new talent, tũkama support ũrĩa kwagĩrĩire nĩgetha rĩrĩ rũciũ rĩ akanyitĩrĩra waku, tondũ reke Ĩni. ngwĩre thĩna ũrĩa ũkoragwo ũrĩ mũnene rĩrĩ, ũiguaga rĩu wakinya handũ makũhũragere Mary, ona ndĩronire kamwana gakwa ta kena maũndũ mau ũreka ĩ, no ũkanyitĩrĩre. Ĩni na gakanyitĩrĩra. Mũnyitĩrĩre thaa ici nĩgetha akahota kũnyitĩrĩra waku. Ngũkĩrega nĩkĩ? Ĩni, wakiuma Naikuru ũgagĩthiĩ Kĩrĩnyaga. Ngathi Kĩrĩnyaga. Thabarĩ rũkũngũ. Gũtirĩ ngari. Ngari ĩraiyũra mathaa 2 na hĩndĩ ĩyo wĩrirwo ũkinye by thaa fulani. Mũndũ ndaramenya kũrĩa ũrauma, yani reke njuge thiaga kũndũ kũnene no Kĩrĩnyaga. Yes, nĩ kwarĩ kũraihu. Mũno. But how was the surprise? Ĩ yarĩ sawa mũno, mũtumia ũcio arespondire wega mũno na nĩ ngenaga mũno nĩ gũthi kũu ona gũtuĩka kwarĩ na challenges nyingĩ mũno thabarĩ-inĩ na kĩrĩ. Nĩ ndakenire mũno nĩ gũthi kũndũ kũu. Ĩĩ, no ĩyo nĩyo thabarĩ ĩrĩa nene mũno ndanathiĩ. Ũguo nĩ wega mũno. Niĩ kĩũria kĩu kĩrĩa kũreteire rĩu, tondũ hena mwanzilishi wa maũndũ maya ma surprises wĩtagwo David Moya. Na no ũmwe no athei, reke ngwĩre, no mũgĩkũyũ, reke ngwĩre nĩ gwĩtũma nĩ tũretũma njamba njĩthĩ mũno. No nginya. Na nĩwe warĩ tarĩ we wokire na the surprise ĩyo content ya gũthiaga gũ surprise andũ. Hana kinya handũ ũkahũrwo nĩ kwĩrwo nĩ ũrambirie gũkobia mũndũ? Aca. Reke njuge ndirĩ ndĩrakinya hau. Tondũ wa mbere Moya surprise andũ na nyĩmbo cia bongo songs ici cia thweri aya. No niĩ ndakama play up na Kikuyu. Ngĩenda Kikuyu vibes. Na nĩkĩo- Nĩkĩo twĩ nĩkĩo Kikuyu ya- vibes. na nĩ meraga Ĩĩ, Gĩkũyũ ĩĩ, gĩcama. ĩĩ. Ah, Gĩkũyũ gĩcama. Ũronyona we mwĩroreri tondũ ũnyone harĩa kĩrĩa. Harĩa mwena wa TikTok. Ĩĩ, we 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 Gĩkũyũ gĩcama. Koguo ndũrĩ wagĩa na Aca. challenge ĩyo? Ndirĩ ndagĩa na challenge ĩyo. Aya, rĩu tũkĩaria ũhoro wa David Moya, no wende gũcemania nake? Ona ingĩrwo njũkĩre thiĩte ngũthi biũ. Ta mwarĩrie, mwĩre kaũndũ, tondũ menya nĩ iguaga rũthiomi rũrũ. David Moya, reke ngũe na rũthiomi rũrũ rwitũ rwa Gĩkũyũ. Nĩ ndĩrenda gũcemania Ndigetagwo nawe. ndikana ndetagwo Kamau nĩ gũ-confirm. Etagwo Kamau? Ndĩrona ũmũgĩkũyũ nĩ gũ-confirm. Na rĩtwa Kamau rĩ cama, rĩtwa Kamau rĩ bahati, rĩ bahati rĩtwa rĩu. No nginya ũkorwo he handũ Kamau anamwona hĩngĩcana. Kamau, Kamau rĩ bahati. Kamau rĩ bahati. No nĩ tũtina confirm, no nĩ ngũkũ-confirmĩra. Confirm no okorwo nĩ Kamau rĩ bahati. Yes. Aha. Nĩ ngwenda gũcemania nawe mũno mũno. Niĩ ndĩreka ũhoro ũyũ wa Gĩkũyũ, ndĩrakenia aciari, na no nyende gũcemania nawe mũno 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 mũno, tondũ nĩ ngenagĩrĩra nawe ũrĩa wĩkaga. Ĩĩ, ũguo nĩ gĩkeno gĩakwa. Ah, nice. David Moya, nĩ ndĩramenya kũrĩa ingĩkũruta. Na wakĩigua hena andũ nyitĩrĩire ũguo na ndũmenyaga no gũkũ nĩ na impact thĩinĩ wa society. Mũno. Koguo banga mĩbango gĩcemanie na nyarari ĩno. Ah, ĩni. Ĩĩ, niĩ naĩ nĩ gũkĩigua yakena. Rĩu kĩũria kĩu kĩngĩ nĩ rĩrĩ, o tũgĩthiaga na mbere rĩu, nĩ twauma rĩu kwa challenges, nĩ tuona thabarĩ ũrĩa ũthiĩte kĩĩ gĩothe. Hena nyĩmbo ũrahũthĩra thĩinĩ wa video ciaku. Na kaingĩ andũ aini arĩa mainĩte nyĩmbo icio rĩ, nĩ makoragwo na kĩndũ gĩtagwo copyright. Nĩ ndĩrona nĩ ũrahũthĩra rwa Mũyũ, nĩ ũrona Alois Kim, Alois Kim. na nĩ ndĩrona nĩ ũrahũthĩra rwa Njagĩ. Have you talked to those artist ũkamera nĩ ũrĩhũthagĩra nyĩmbo ciao, tondũ no wĩkore nĩ ũkwambĩrĩria, nĩ rĩu makwambĩrĩria kuona tarĩ business, nĩ warĩtie nao ũkamera ĩno nĩyo content yakwa ndĩreka na ndĩrenda kũhũthĩra nyĩmbo cianyu, na to kũhũthĩra nyĩmbo cianyu, nĩ ngũ market nyĩmbo cianyu? Reke njuge mũndũ njemanĩtie nake na akani support na no John Njagi. Gĩkĩĩ nĩ wa kũrĩa mwena ũrĩa witũ, wa kũrĩa gwitũ. Ũcio nĩ njemanĩtie nake na akasupport ũhoro ũcio, na ndionire na thĩna na kũhũthĩra nyĩmbo ciake. Gũtuĩka ona nĩcio ndĩrahũthĩra mũno ciake igĩrĩ. Mũndũ ta Lois Kim ndĩcemanĩtie nake, no ndĩbange njemanie nake nĩ ũndũ wa rwĩmbo rũu rwake rũmwe. Yes. No warie nake, nĩ Kikuyu Vibes nĩ ĩronwo mũno. Gĩkũyũ, Kikuyu, ĩĩ, nĩguo. Rĩu Lois Kim nĩ ndĩrahũthĩra rwĩmbo rwaku mũno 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 mũno. No ndĩrahũthĩra na njĩra njega ya gũkenia aciari. Ũguo no ngũhoe tu wĩtĩkĩre tu ndĩrũhũthĩre ma. Tondũ ndĩrahũthĩra wega. Ĩĩ, na Na gũkenia koguo aciari. aini mũnyitĩrĩre andũ aya nĩ marahũthĩra nyĩmbo cianyu, tondũ wa mbere nĩ marahũthĩra nĩgetha mone ũboco, na ningĩ no maramarket nyĩmbo cianyu, kũhũthĩra nĩ maramarket nyĩmbo cianyu, koguo maheni rũtha rwa kũhũthĩra nyĩmbo cianyu. Nĩguo. Haya, tũgĩthiĩ kũrĩkĩrĩria rĩ, how andũ makuo magũkinyagĩra atĩa? Wĩna, nĩ ndona wĩna PA, by the way. Ĩni. Nĩwe ũngĩenda andũ makĩgũkinyĩre rĩ, mangĩgũkinyĩra through which platform? Mũno mũno nĩ mwena wa TikTok. Kũu nĩkuo ndĩĩtaga Mary Muturi 25. No ũnginyĩre mwena wa Facebook kana YouTube, nĩndĩrekĩra tũnyamũ tũu mũno. YouTube ndĩreĩta Mary DK 254. Nĩndĩrabanga mũno ndĩmũrehe tũ content tũigana ũna. Yes, yes, yes. Mũtikamake. No kũrĩa ũrangora mũno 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 nĩ hingũrĩire kũni text kĩrĩa kũndũmĩra message mwena wa TikTok. Oh, yes. Gũtirĩ mũndũ ũtangĩndũmĩra message. Namba ciakwa nona waingĩra TikTok Mary Muturi 25. Ĩ hau. Namba ciakwa ciĩ hau ũguo, hau bio-inĩ ũguo. Na nĩ cia wĩra. Nĩ cia wĩra. Nĩ cia wĩra. Nĩ cia wĩra ũngĩ. Nĩ we. Wĩra tu. Andũ mahota kuona gacũcũ kena ma. We, nĩ wĩra. Namba ĩyo ĩrĩ hau. Nĩ ndĩ manyanga. No nĩ cia wĩra. Namba ĩyo nĩ ya wĩra. No wega ningĩ ũthererie mwĩroreri. Wĩna mũndũ. Mwĩroreri ũhoro ũcio. Wĩna mũndũ. Ũhoro wa mũndũ ũmwe tũtikwaria. No tokorwo weho, tokorwo weho. Ũngĩkorwo ũrĩ hau na nĩ ũrakĩona nyarari ĩno ndinjũ ndinauga kana ĩna mũndũ kana it's open, oya namba ĩyo, hũra ũkĩmũhe wĩra, mũrie kana ĩna Ũhe mũndũ. wĩra, wambe ũhe wĩra before ũnjũrĩtie kĩũria kĩu. Haya, rĩu ndĩrenda gũkũria atĩrĩrĩ nĩgetha tũrĩkĩrĩrie. Plans ciaku going ahead, moving forward, plans ciaku we wĩ Mary rĩ, as a brand, ũrona ũgĩkorwo harĩa within the next month, ũngĩkorwo ũthiĩte mĩeri ĩna rĩ, what are your plans moving forward? Niĩ hakwa ũrĩa ndĩra expect. Mweri ũngĩ ũmwe, ona ti mĩingĩ, Ũmwe. ũngĩ ũmwe. May, tuge May. Niĩ na Moya twĩ haha. Haha kĩndũ kĩmwe. Haha ũũ. Na no menya mwĩrori wa Gĩkũyũ Vibes, reke ngwĩre, Gĩkũyũ Vibes rĩ, kĩrĩa ũngĩka nĩgetha akinyanĩrie iroto ciake, mũhe wĩra. Ingĩra harĩa search, subscribe channel-inĩ yake, mũheni wĩra. Gĩkũyũ gĩcama, mũndũ arokaga surprise aciari na rwĩmbo rwega maka dance, mũheni wĩra nĩgetha akinyanĩrie kĩoneki gĩaku. Mweri ũmwe. Harĩ mweri ũmwe. Niĩ na Moya tũgũkorwo haha. Kĩndũ mera. Haha ũũ. Ũguo ũguo ũguo. Tondũ ũrĩa ndĩragĩthiĩ, ndirĩ chache. The Ndĩ mwaki, energy. ndĩ nginya kwĩ moyo ũcio. Nĩ ma. Ndĩ mwaki. Energy nayo wĩnayo. Biũ. Rĩu tũkĩrĩkĩrĩria, ndenda ũrore kamera ĩno, warĩrie njamba nini arĩa marauga mena talent na matiramenya ũrĩa makwambĩrĩria, no igua we wambĩrĩrie with nguo cia cũcũ. Cia cũcũ nĩcio cinginyĩtie haha. Arĩria mwanake mũirĩtu mũnini wĩ harĩa ena kĩheo na nĩ arigwo kwambĩrĩria atĩa, nĩgetha ũmũ encourage. We mwanake kana mũirĩtu wĩna hau ũguo wĩna talenti ũkomeirie matũ harĩa ũrĩ, tondũ reke ngwĩre no umĩre ũmũthĩ nĩ ũndũ wa kaũndũ kau ũkomeirie hau. Niĩ ona ingĩkwĩra tu no ĩka ũndũ ũcio Na wĩkĩre hau angĩkorwo nĩ ũramenya nĩ harakinyĩra andũ aingĩ. Yeah. Ĩkĩra. Yes. Kuma hau. Na maririkane Yeah. TikTok matige kũmĩhũthĩra ũrĩa ĩtagĩrĩire. Ũhũthĩre wega, ũhũthĩre na njĩra njega. TikTok ĩna mbeca, ĩĩ, na money book. No akĩigua to support njamba njĩthĩ thĩinĩ wa rũrĩrĩ rwitũ rwa Ũgĩkũyũ. Nĩguo. Ũrĩ mũirĩtu mũnini ũretũma na nĩ wakĩona mũthenya ũmũthĩ aumĩre o Nyaikuru, thaa ici arĩ Thĩka. Nĩguo. Na kũririkania atĩrĩ, mũfollow harĩa mwena wa TikTok, YouTube, Facebook, Mary. Mary Muturi 25 mwena wa TikTok. Mwena wa ona mwena wa Facebook. Ĩĩ, page-inĩ yakwa nĩ Mary Muturi. Ũni follow hau. Sawa, thank you mũno Mary, na tũrakwendithĩria ũhotani na Thank karia you. ĩno wambĩtie rĩ tũgũ support harĩa ũgũtũbatara, na andũ maririkane Kikuyu Vibes he nĩ mũirĩtu ũyũ wĩra ũngĩkorwo na parental kĩ gĩothe. Ĩ, occasions kĩ occasions ciothe. ciothe, she's Wenda a good- gũkenia mũciari. Yes, she is an Ndĩ haha. entertainer. Twacokia Biũ. ngatho na twakũhoera mwene Nyaga athiĩ na mbere na gũkwandandũra. Amen. Na ithuĩ gũkũ kuma channel-inĩ ya Kikuyu Vibes getwo Karenjo wa Mbũgũ, ririkana gũkũ ngwĩraga it's all about vibes, na nĩkĩo wona tuma na nyarari cũcũ digital cũcũ manyanga kinya mũthenya ũngĩ. Ririkana gũ subscribe na mwene Nyaga amwende na amũrathime. Amen. Kaput. Ndanyitirwo nĩ kĩũndũ gĩa gũtũma nyende maitũ o ũrĩa wandeire, ngiuga kwenda kũmakũmĩa ũhotani wothe nĩ waku, wĩ Ngai yakwa ya kerĩ, ndingĩona ũngĩmwehaka, mwendwa ngĩmũhe ngiri, maitũ ngũmũhe igĩrĩ, niĩ nĩwe wandeire thĩ, hinya ũyũ wothe nĩ waku, nyumĩte nyama-inĩ cia gũtũra kwendete maitũ nginya rĩrĩa ngoima thĩ.